Gavana wa Kiammbu Kimani wa Matangi nĩ orĩtie kambuni cia ũheani wa maaĩ kũigĩrĩrĩka na gũkinyĩria mũingĩ wa Kiammbu maaĩ hatarĩ gũthutũkania na kũramata kambuni ici wega nĩguo itige gũthiĩ hathara ĩrĩa yumanaga na gũitĩka kwa maaĩ kana ũici wamo. Ũcio nĩ wĩra wa kambuni ĩyo ya maaĩ. Kĩrĩa amwe ao matekĩte matirĩ mbeca. Na matarĩ mbeca rĩu wĩra wakwa na niĩ gavana nĩ ndarĩkia twathuthuria na andũ akwa kuona atĩ ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na ihenya, tũkandĩkanĩra tũkanengera kambuni ĩyo mbeca icio ya maaĩ, magathiĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra wao, magathiĩ makahingia maũndũ mau thĩinĩ wa matũũra marĩa mahetwo nĩ watho kũrũgamĩrĩra. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana mĩberethi ya gũtambia maaĩ kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ ngũrani ma kaunti ĩno, wa Matangi augĩte nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku mĩrutĩre-inĩ ya wĩra wa gũtambia maaĩ na ũrĩa maaĩ megũtambĩrio mũingĩ matũũra-inĩ. Harĩ budget ĩno ya mbere nĩ tũheanĩte mĩberethi ĩyo twarĩkia kũnengerana mĩbaibũ ya maaĩ ya mĩthemba tofauti makĩria ma kilomita 100. Mĩberethi ĩyo nĩ ya gũthiĩ matũũra mwanya mwanya nĩgetha maaĩ makorwo magĩkinyĩrĩra andũ aitũ. Mĩberethi ĩyo yambie kwenjerwo, andũ mambie gũconnectĩrwo, kamera maaĩ namo maconnectĩirwo gũkorwo already nĩ twĩkĩte piping ground na andũ acio nĩ magũkorwo makĩgunĩka na project hiyo tũrenda kwambĩrĩria. Kuna boreholes ambazo zilichimbwa na zipatiani maji, zitaenda kuweka maji, watu wapate maji manyumbani kwao, na zile pipes ambazo zimeharibika wataenda kureplace, zingine ziliharibiwa na barabara zitaenda kureplace hizo pipes zote na watu wataweza kupata maji. Mĩberethi ya mũtambũrũko wa kilomita 100 nĩyo ĩheanĩtwo kũrĩ kambuni ici nĩguo ĩkinyĩrie mũingĩ maaĩ, namo matangi ma kũiga maaĩ makĩheanwo kũrĩ honge cia ũheani wa motungata ma maaĩ iria irũgamagĩrĩrwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ nĩguo mahote gũtega maaĩ wona mbura yaringa. Project ciothe cia maaĩ tukaheana matangi ma kũiga maaĩ matheru hĩndĩ ĩrĩa kũrendekana maaĩ ona gĩkorwo ti magũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa moimĩte bombo-inĩ direct gũkorwo kwĩna kũndũ gwa kũiga maaĩ. Maya mothe nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ maaĩ matheru na thogora wa thĩ hatarĩ gũtharana maaĩ marĩa menjetwo ndobori-inĩ cia matũũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiammbu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.